mwalimu Maina walimu. Right, twageithika muno. Riu branch iyo Ruto arahirwo ni Gen Z ni ageretie kumihiuhia muno tondu ni arona ti kwega. Ngicoka hau Kimani aroiga ri he marima thirikari yahingurire. Twacenjia constitution 2010 thiini wa PFA, Public Finance Act, kwari na A na B ni undu wa default units nigetha kanju iheo account ciayo. Magicoka maikaranga ri niguo thirikari ya Uhuru makombire Eurobond. Makomba Eurobond ri makiuga ndiguka guku. Koguo area Finance Act A na B ri makiongerera C na D ati niguo kugia account na nja wa bururi kuria mbeca cia Eurobond iguikara cirihirwo commission na cian interest. Hau niho mutino witu wokire tondu mbeca umuthi tungikomberwo ni Faraja $2 billion itingioka guku cithiaga account iyo yahingurirwo cikariha commission na broker na kinya igoka guku ri ni koragwo na interest. Corruption ni audit thirikari iroiga iko ni moi ni tamu Ruto aroiga gwikwo audit na nowe mwene mucie nowe mwene kiugo kia nguku ni guku kwina nguku 200 irakagia matumbi ture 10 no ni aroiga ni arera ciana ciake atiriri ni ngwenda nguku ici twike audit matumbi maria mareka atia ture iria turirutaga no nowe mwene ni karima karia thirikari yao na Uhuru ri ni ta handu maiyaga nguku makageria rugiri-ini makageria nguku imwe tuku no Uhuru akiuma ri akiriganirwo ni guthinga karima kariku guthinga karima kau tondu uguo andu maraguthika ati mwanake arathurirwo ndari kanyamu wacoka ukigua kinina mieri 6 ri mundu uyu ni ajia gutuika ati ni arauka gicagi na helicopter ni arathire Kereni ni arakire nyumba no irone na ngarinya tukakirigua atiriri kai corruption ino yatuikire official ona he mubunge wa Murang'a aroigire atiriri naku ni ndiamenyire makadamia makiongererwo ndathomire tuguri ari bahasha ikoragwo ukinengerwo ukerwo kupitisha ama kuagu wewe no kurie nini niko pitisha nini niko agusha bugeno ni tuconorete muno ndiri na leadership andu acio mathurirwo na ifuria ya ciama taru kiama kiria kiari mauti Kenya ri ni UDA ri ndiari na kimerera gitu ni ansarabu kwi Ruto koguo riu tondu andu ni maregire gwika uria andu mamerire ri ni tugukorwo na change iyo andu maroiga na kiama giki kimenyerere muno gikirathana gitiga korwo gigwathana tamu imwe githire no ndionire metana kamucamanio maroiga ni giguthira Mudavadi aranina giake araingira kuratuka ni gigucenjio ri ni gugicenjio ritwa no ni ici ni maundu maria tweritwo miaka 12 mithiru ni muthungu tukirwo andu eri mwathura aya no muhaka mukariha consequences na kirikaniro kiugaga atiriri kiugaga Ngai ni ohagira mundu no muhaka wikatia no muhaka urihe ngihana ngerekano ngirikia itakuga we uthi haria KCC iguru wiguithie we gatagatiri wire mwathani ni njohera mwathani akuhagira hau no thimiti ndikuhagira koguo maundu maria meho Ruto athiekete oguo ona ndaro oguo ti njuru mambe meke action marikie macoke magikare thi merane atiriri women rep ri ni aya tugutigia aya counties ndegua marenda 25 nacio tucio etho-ini ri iyo ni dialogue katiguo bona Kimani Ruto ndangihota gucenjia ika no kurikarwo thi ona gwathi atia no kwambe gukorwo maundu maria matarenda dialogue ri mothe mahinge no muno makiria bona Kimani twinikirerie ngatho nyingi muno no tukinikiririe njuge ritana riakwa ni kuri president wa bururi wa Kenya rikaga muthi Gen Z ni marugite makumira no wega ni maumire ni mareka wega kindu kiria tukumoria matigetikire gatagati kao gukorwo na andu meguka guthukangia indo cia andu aria angi
tondu ona andu acio mariona kihoto kiao na mariona majukumu mao na ndungigithukiria mundu uria ungi haria ciana ciake ikionaga gia kuria niguo we wiguo. It doesn't make sense. Twire president atiriri bururi uyu uri niwe tumwehokeire atutongorie ni atutongorie aturute ndumaini atutware ku utheri-ini ndagetikire andu ake mahane tari murigo egukua ni aure mirigo yothe. Rika riri nini ni riramwirire ni twakuhe support ire yothe gwika atia ukwenda we aure mirigo yothe niguo bururi wike atia bururi wagirire niho kanya gaka atuthondekere bururi. Njitikanie na Bwana Gicini dialogue ni ya bata no na dialogue ya bata ari maundu maria angehota gwika hatari dialogue ni ekete ni meke mothe. It's a new araugire ni mwanzo mpya ni twanjiririe weru ya ndu incompetent mamuthukukiririe ati mundu ni ekuraga andu 42 na ikagie na hau na matingi na matiri mamenya ri ni ihinda ria uria guthie. They serve an old order, we need a new order. DCI huyu NIS utari menya gutukire na gukiire onake ni ekete tureherwo andu mekuhota kuruta wira maturutire wira twitandu tuigue twina bururi tungiganira uguo tukumwihoya ndakareke kanya gaka korire thi ni akoe tondu ona akoete onake no yo kwiguna tondu andu makena ni makamuri wa ndina ta mwingi aremwo akenjie kwihariria tondu thura miaka 5 agaikio to waikio na kiano orie kai mama Tithia atumitwo ngeithi ciaku no cio ni Irungu Nyakera uria munene chairman wa KEMSA na riu ona kuma ingira tuika chairman gutikoragwo inegeni KEMSA oreria ni araruta wira ya rungaria maundu Murang'a mungionekanirwo ni Ngai ri agitigwo minister kana PS ri riu ari PS kogwirwo cio ti mweru na ni thirikari na ni mundu urahota kuruta wira atwere kuma ingira KEMSA nie ndie ndaigwo inegene ona ririku maundu ni mahorerire ni mahorerire ni jamba cinyingi Murang'a andu ingi mati disappointaga no ngandu anini otha nini muno. Thank you Kevin. Oya reality etagirira muthamaki tugukinyia hau cigie umuthi ni tondu tukiugaga ona Roma kana Rome ndiagiakirwo na muthenya umwe maundu ni ndiganiro tondu kurundu ni umwe ungiathirire tene na nikio ro nawe waroka hari orokaga nikio raroka nikio rehaririria na no urarokete ira na iyo ni tondu nduti umwe na ni maundu maingi maria atukiri namo taru ni ahande na nonsense nake enda maundu maingi atuhaririirie akoerera mwaro nigetha tuterebe thiini wa ikereka riria tumenyithie niki giki agituhaririirie na kurira uguo no nguririkania ati ni egukunengereria mbeca kuhitukira *317# ciringi 70 nginya 1000 ikire kirio kwenda ucagure box imo hari 5 nigetha wihotanire nginya 500 no ni egukune mbeca icio kuhitukira *317# kira gatagata ciringi 70 nginya 1000 nigetha wihotanire cagura box emwe ndiretha thimo tukurikia neriko mutihe thimo emwe aya tugi atiriri gutire iri mukanye ikanyaga gikanyire riegi no umenye na gukanyoni ke variti ke ninagira njoya mugitutongoria inyu mwe wathanini tamenyai mutike ninire njoya tiga kwivarita muno onokorwo gutire tondu we ugikanya gutiri urakanyira ri ngiana uigiririki na muno president ukimenye wero wina sheki itandikitwo kindu kirio kwenda kwandika nikio gikudetermine haria uguthie. Okay, njitako mena kihumo twambe twamukire Rugambi na nigetha nako kairitu gakoria Ruda non says mwarwangethe gakorwo gakioerera